ndakerigwo atiriri karai na tũrakĩrĩho nĩtũrakĩmenya harĩa nginya negũrica cinĩti tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ na mbere ũguo nĩ Friday mathaa 8 thaa 9 nĩũkuonaga ate erĩ manaiguo na kĩrĩro na kĩrĩ gĩtagwo merirwa nĩmo marakorwo makĩrũmĩrĩra andũ aya nĩkĩ mũiganaga ndiũ kana nĩ chairman wao mũthenya matiendaga kwaria mũno ndathi mwena ũcio rĩ ndero mũthuri tũikare manda-inĩ tiga kuma reri-inĩ tũikare haha na ndĩrona kamani gakũrĩa rwaka rĩ ndĩrakoria atĩrĩrĩ rĩu rĩ tondũ mauga athuri rĩ atĩ mũthuri rĩ ũngĩaga thayũ rĩ nĩkĩo thiĩ wakaiga kĩ kamũrũ na hau nja twĩ hamwe icio cikorwo ciĩgwatio ndĩramũria atĩrĩrĩ thayũ ũyũ rĩ mũtingĩthaga gatagatĩ-inĩ kanyu ndeyorio nawe mũkũĩtu wa nĩtaumaga kũrĩa makiurĩre kana kuma matu-inĩ ũga kĩroko gũthomera mohoro ũhoro wa kuga thayũ rĩ uga igĩko ĩrĩ ũkĩgwatio no wagaru ndamere kũnana manjeti kũnana nakorwo ti waganu nĩ mũndũ ũkoragwo atuĩte itua rĩa kuga no nyende gũikara nĩgĩo mĩrĩo ĩ mĩingĩ rĩ wĩna ya kũrĩo rĩ reke ĩrĩo na ndĩkarĩo the expense ya mũtumia wĩ nyũmba reke ĩrĩo tigĩkĩre kamũthitho gothe baba itũ nĩgekwo atĩ gakahurio nĩ kanyoni kanja ira rĩ kwakĩrĩ kwega ngwĩhokaga nawe mũthenya waku ndwagĩtinda wega ira ndatinda he mũndũ wanjĩrĩ na kũrĩa mũhiũko na ikuru harĩa shughuli mingi ona fry ira yarĩ hau mũno ndũkĩũĩkaine na ũrĩ ndahurũkanga ndahurũkanga fry atũrarĩ akamũtwe oti fry nĩ rĩrĩ nĩ wahĩtũka haha rĩ muru haha
tuka haria ukiambatĩrĩra hau tũrĩ ya mbembe twahurũkanga hau ndĩrĩ no na mũtwe mũgima gathuri mũtwe mũgima wa mbũri twahurũkanga hau na gabiribiri rĩu rĩ tũmũrĩke mamwe matũkamaga rũciũ atĩ Badi arauga atĩa Badi rĩ mũndũ ũgwĩtwo Badi nĩ minister wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ, minister wa mbeca na mũndũ ũgwĩtwo John Badi arauga atĩ gũtirĩ mbia thĩinĩ wa thirikari na kũringana na budget ĩrĩa yathomirwo kidogo nĩ tũkũnyihia mbeca iria ciheagwo arutwo a thukuru wa thekondarĩ oro mwaka kuma 22,000 na ciringi 200 nginyagia ciringi 16,900. ũguo nĩ tuge nĩ 17,000 nĩcio marĩheanaga, no nĩ kumana na gũkũra ti gũtirĩ na mbia, na ũguo nĩwona mbeca ici cirarengekana kĩndũ 5,000 na kuna Badi ndamũthikĩ mũthenya wa ira na ngaruta Daily Nation rĩ ĩrauga ũhoro wegemaine na free education not sustainable arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge thuranĩre kũrĩa mbunge ya bũrũri no niĩ no ngorwo ngĩmũrĩka maũndũ maya megemainie na mbia cia gĩthomo thengia ũkuga atĩ ti sustainable kana kĩa gũthiĩ na mbere twagũkorwo tũtekũhota gwĩka atĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. Gĩthomo gĩkĩ Kissinger gĩũkĩte hĩndĩ ya mũndũ wĩtagwo mũgathe Emilio Stanley Ngindo Mwai wa Kibaki hĩndĩ yarĩ mũtongoria wa bũrũri, na gĩũkĩte nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ itarĩ na ũhoti nĩ ciakorwo igĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Niĩ kĩrĩa ngũhoya thirikari rũcinĩ rwa ũmũthĩ Kissinger rĩ, reke tũkorwo tũiga priority maũndũ marĩa marahutia itugĩ cia bata cia economy na cia ũkũria wa bũrũri. Gĩtugĩ kĩa mbere nĩ gĩtugĩ gĩa gĩthomo Kissinger. Mbia citũ tũrahũthĩra thĩ twĩ ta bũrũri, gĩthomo nĩ gĩbatiĩ ona kũrũgamĩrĩrwo na njĩra njega mũno Kissinger. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩrwo na njĩra njega mũno makĩria, na agriculture. Those 3 sectors nĩcio ikũhota bũrũri ũyũ ũkorwo naguo na wakorwo ũgĩthiĩ kĩrĩro kĩu kĩngĩ ũhoro wĩgemaine na ũthii wa na mbere, tondũ gĩthomo kĩngĩmoca Kissinger rĩ, gĩthomo kĩngĩthinĩkana rĩ, maprofesa maengineer rũciũ makauma kũ? Nĩ twamaga twaya gũkorwo twĩna engineer amocu tondũ matirona kĩ gĩthomo gĩkinyanĩru. Kĩa ngũhoya minister wa mbeca John Badi we nĩ ũgayaga atĩrĩrĩ, ciringi ĩno gũthiĩ mwena ũyũ, ĩno ĩgĩgũthiĩ mwena ũyũ, ĩno ĩgĩgũthiĩ mwena ũyũ, before ũgayĩte mbia ciothe minister wa mbeca tafadhali, na nĩ appeal kana ihoya, kĩndũ gĩtwo gĩthomo gĩtikahutio Kissinger, kĩndũ gĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ gĩtikahutio Kissinger, tondũ menye ici nĩ itugĩ cia bata mũno makĩria, tondũ bũrũri ũngĩaga andũ healthy, andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũngĩthiĩ na mbere. Gĩthomo gĩkĩ rĩ nĩ gĩa bata. Rĩu twĩ ũhoro wa junior secondary nĩ tũrathomithia ciana ũhoro wĩgemaine na ũhoro wa CBC, mũndũ ũkũrora taranda yake ũgatene. Mbia cingĩkorwo nĩ gĩgũkundera Kissinger rĩ, twaya gwĩkorera ithuĩ ta bũrũri nĩ twakorwo tũkĩgwa ithabu ũhoro wĩgemaine na gĩthomo. Reke tũtikangambwo na gĩthomo. Kĩrĩa ngũhoya mũno before anything else, before mbia cithukĩirwo kana ministry ciothe, ministry ya gĩthomo ĩrorwo na ritho rĩa tha, na to ritho rĩa tha tu, ĩrorwo na ĩrorwo wega to rĩa itumbĩ rĩnyitaga ũguo rĩtikae kũgwa, tondũ rĩagwa Kissinger nĩakua na nĩ ũhoro mũthiru, na bũrũri naguo rĩ gĩthomo nakĩo rĩ nĩ kĩamoca. Na mũndũ gwĩtwo Mũkwĩna no wega tondũ no ahutie ũhoro wĩgemaine na sector ya kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo, na njugaga kaingĩ mũno na no wega tuge ũguo tondũ na mĩario no ahutia no yahutio nĩ mũthikĩrĩria wa hũra thimũ na uga ũhoro wĩgemaine na hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kibaki, and ĩragwo ndĩakagwo ta wakinĩ no nĩ iyagĩrwo kĩ mũrathĩre, na no wega tũcoke script-inĩ nĩkĩ gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Emilio Mwai wa Kibaki ekĩte ndeto ĩno ĩgatuĩka atĩ nĩ yahota gũtuĩka successful ũhoro wĩgemaine na gĩthomo atĩ nĩ gĩakinyanĩra. Yes, nĩ gũcenjetie maũndũ maingĩ mũno tũgetĩkĩra ũguo, tondũ tũraria ũhoro wa mĩaka 40 kana mĩaka tuge mĩaka rathiĩ 20. Nĩkĩ tũngĩthiĩ tuwe script-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kibaki ona korwo mahinda nĩ mathiĩte rĩ, tugerie gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota gũ-sustain kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo. Maũndũ marĩa maragia a Kenya na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgemaine na gĩthomo na sector ya ũgima mwega wa mwĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo
agriculture maundu macio matatu nimo munyiginyigi wa bururi tungihota gu sustain maundu macio matatu bururi no ukorwo wi sawa na no wega mweshimwa mundu gwitwo John Buddy na twerirwo ni expert ne baba uhoro wigimainie na githomo thirikari igerie gwikirira na njira nene muno makiria na tondu na president ura twina kana korwe minister wa kindu gigwitwo githomo higher education tutigirire ati tutinauna ciana citu maguru na guthondeka atongoria a rucio na atongoria othe mamenye ati magithoma na mamwe kigenda kuma kuri thirikari. Muoroto FM atel dole tina kuo ndetero tingeni tondu ni koretwo kuhoro igemaine ukirikana ati kwina thuguri ya kirigitagwo higo na Kenya makweta makigethwo higo na njira nene kule thibitari wa Mediheal na mwene thibitari uyu Mishra ai mubuga kule bwana wake ses right ni gatagate ka ndwana aria kamite ya mwanyera irabuko ya mũrutani minister wa kirigitagwo ugima mwega wa mwiri Eden Duale mako makimurika ndeto cia cikiumira kuri mwena wa Mediheal. Ndeto ria ironekana kuringana na riboti na rekereirio ni kamiti ino ni riboti ndaritara kugitwarana watuika niwe niwe recipient kana niwe niwe wathiro kana higwe kigethwo ugikirwo mwena waku ugutuika ni wahania higo ri ndariho atia in short wa muria oy waheanete higo hari aya kura tuika thimu iria kana ndari cie thini wa kure Mediheal ri bahurwo thimu ri agakonya ni kuga atia hena utheri hena kaundu kena njiriri na no igwire ukirikana ati mbia iria Akenya mahego kana we wagethwo higo yaku watugere mbia nini muno makiria ukirairie mbia ona wagethwo yendio mbia iria guthi kwendio ikonania ati nita igeria ria ukoro exploit Akenya aria matena hoti na ithukuma kuri Akenya aria matari no hoti tondu kija henderia higo yaku ya ruto thini wa mwiri waku umenye ugima waku wa mwiri ndugukorwo ugithi na mbere oria thiaga hau gabere niguo wakorwo nawe waigire thini wa kindu gitagwo risk nene ya ugima waku mwega waku wa mwiri tondu before ono thiete kugethwo higo kisijari ni ubatio nawe kwatia ona korwo kuruti werutira wambo ugerere thuru psychiatrist aguthurime meciria maku niguo agutare na akwire atiriri mogwati na mawega maria mangikorwo mariho kana kiria kingi happen after wathie weko process ino operation ino ya gwithoki ya kuruto higo na naugire na no ni araige ma medite higo ni kumagukirima ndo kariganirwo tuwete gathabari twathie kure Mediheal na tugakonorwo higo na nendeto kisija ebatie ikorwo thibitari uyu urakorwo tugithie na mbere na thuguri no mugaru wa watho ri reke watho we mukondo waguo na ni ngurugamira hu ha kamiti ino irathondeketwo tondu hena handu harora na tondu ni harora ri kiuria kinene gigokira haha uma no theri ri ukuonekana tondu kamiti ino menya no irihuthira mbeca na tondu irahuthira mbeca icoke kwage kugia na uma kana waragania igimainie niki kirathie na mbere kana niki githie kirathiaga na mbere tugukorwo tugite mahinda na tugite resources na tondu minister ni arambia kuonania ta araruta ndwara uhoro wigimainie na sector ino ri reke ikorwo ni ndete kurehe kindu gigwitwo waragania thiini wa sector ino ya kindu gigwitwo ugima mwega wa mwiri Ugethi tukuhe mwabo Muoroto FM mugambo wa ma kuma wathire baba ri ate kuma ndathie kuma wathie where I was away when we was away ngwira ora mathaa mana ri ni mathaa maingi muno ate baba nake katia baba ri kongororio gathimu baba Fidel arangororio gathimu ta icio ndigwite ndigwite icio ri no ira muthenya wa kuhuruka ona tira thimu nira horo ira gathimu ga kuhurirwo ni ranirimeti wake watho tu matha matha ni amuhuria gathimu amura toka huko
Aya. Uma kuuri. Macoke wendo wake ambĩrĩria. Ume kuuri. Athiĩ kũ? Oke mũngethanĩro. Na oka mũngethanĩro rĩ. Arairwo. Kwĩna mĩkana watho na mĩtaratara kũhũthĩka. Araugire acoka rĩ amũnyite mbaru. Rĩu nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo turntables. Nĩ nakũnyitire mbaru. Rĩu na cokia guoko. Cokia guoko. Na hau ti ũru. Arauga ũguo. Amwĩra atĩrĩrĩ, baba vairũ ciaku rĩ na itengerete yaku rĩ na maũndũ marĩa ũkorwo we ũkĩrũmĩrĩra rĩ maũndũ marĩa marekwo kũu rĩ baba rĩ hingũra maitho. Fika Damascus moment. Ucoke. Augire baba nĩ Saũlũ. Harĩa rĩ nĩ abatiĩ gũkinya handũ Damascus moment atuĩke ũ Paũlũ. Karothe mũcioka nake rĩ ndakinyite baba kufa kupona hakuhĩ maita matatũ. Nĩ mĩtu wake ũcio rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo is very straight. Amekufa naye mara tatu. Kwa baba nafati usoke guoko. Baba nafati usoke guoko. Kwa kusoke afati usoke. Na ugire wedaka yokura ta baba. Augire wedaka yokura ta baba. Matingira ikiuga nake baba no gucokia guoko kwa ndagĩtarĩ William Ruto. Onake akĩrũgamĩte nake. Gatagate ga acio na Kalonzo ndo batie. Onake William ndagĩtarĩ rĩ the president. Nĩ ndanagũrũgama na baba. Kwa baba nĩ guoko aracokia. Ni. Haiya. Watho FM. ODM nakuo rĩ kũrakana wa Thande. Kũrakana mwaki wa Thande. Nĩ takũ. Ti takũ. Kũ nĩ kũhiũ. Sifuna ndake rĩ. Nĩ harĩa ũkwĩnyitĩrĩra. Sifuna ndake yumĩririe. Atĩ arauga Sifuna. Ũcio nĩ ũrauma wa blue. Sifuna arauma wa blue. Na meri yaririe nĩ meri mĩritũ. Nĩ meri mĩritũ. Na meri taratwarana na kĩama. Titika kĩama. Kĩama kĩa ODM kĩrĩ mĩthece ĩrĩ. Meri taratwarana na chairman wa kĩama kĩa ODM. Maikarĩte ũũ. Na baba rĩ nĩ rĩa kwaria. Baba ndaugire maũndũ kũnyita mũndũ tagwo president ngina mwaka wa 2027 nĩguo matua. Sifuna augire atĩrĩrĩ ore kĩama kĩa ODM kĩrĩa gĩgĩtani na thirikari kana kĩama kĩa UDA rĩ nĩ gũkĩra haka ndoro. And it will be very difficult kwĩharĩria thurwo kĩama kwa 2027. Ũcio nĩ Sifuna. Na augire we rĩ maciria make rĩ augire na he mĩri ya gwĩtia mĩritũ mũno by the way. Ĩtangĩgwetheka. No ĩgweteke. No ĩgweteke mĩari ĩyo ĩ. Augire agenda ĩmwe rĩ nĩ kũhamũrithia ũ ndagĩtarĩ. Rĩu ndeto nayo nĩraheire wale mwarĩ kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA kwĩna mbunge marori mauga atĩrĩ Sifuna on behalf of who. Na ngathĩti ya mũthenya ĩroragia ũhoro wa is he a puppet kana nĩ label. Tondũ nĩ arahutio kĩama. Nĩ arahutio. Na possession ni. Ndonia arandwa akĩyumĩria. Arauga arandwa. Eherio. Nĩaragia mbunge. Nĩaragia mbunge. Aragia na gũkũ nja. Arauga mtu tang'oa yeye asubuhi. Mũndũ Edwin Sifuna. No meri yaririe rĩ ndĩrenda kuma mũthenya wa mũthĩ mũthikĩria witũ rĩ amĩanalyze na amĩige wega between meri ĩrĩa ekwaria kuma mũthenya ũcio yaririe ĩrĩa karioke ĩrĩa karia next month na meri ĩyo baba ekwaria mweri ũkĩte na kĩama kĩa ODM kĩna NDC yakĩo mweri wa 10. Hau nĩho twetereire kuona maũndũ megũikara atĩa. But ũngĩnjũria kĩũria rĩ in my submission rũciinĩ rwa ũmũthĩ rĩ Sifuna rĩ nĩ ndegwa na no awini ona gĩtĩ gĩa seneta ona tena kĩama kĩa ODM. Koguo na kĩũria kĩnene gatagatĩ ga Sifuna na ODM no gũte. The biggest question
na ũngĩgeria na kũrora tondũ to mũndũ ũgwĩtwo Sifuna ona kwĩna atongoria marĩ o kĩama-inĩ kĩu kana marĩ o kĩama-inĩ kĩu na marauga to nginya ona Babu Wino arauga to nginya augire to nginya ndũkame na ODM it is not a must gona tigiti wa kĩama kĩa ODM thuro governor na kũrĩ ona atongoria angĩ o kĩama kĩu marauga atĩrĩrĩ ona ng'ania angĩũka atarĩ na kĩama rĩ no beticio nĩ kuonania ũrĩa ngirimiti ĩno ya thirikari na kĩama kĩa ODM ĩrehete njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM na nĩ njatũkana kwa maita matatũ na bado mambo bado tũrĩ o haha mambo bado eterera mweri wa 10 kaka ya ndamũna nĩ akinyire tene akĩatwĩra rĩrĩ cia kũrĩa nyarari cia Spain rĩ kana egũtũhe cia thũgũrĩ tũmenye nĩkĩ atũharĩirie gwĩciria mũrarĩkirie nĩ mũretha kĩrĩa mũndũ mwĩna thendi gathuri mwĩna mbeca kaĩ tũrĩ twaga ĩkorwo mũranegociatire kĩrĩ nyama ithano andoni ithano kwĩ mweri na nuthu nĩ reke ngwĩre na ti atĩ nĩ kũhĩtia twahĩtirie ũngĩmenya mũndũ nĩ atuĩte itua rĩrĩa arenda rĩ nĩ mũndũ ambagĩinaga nĩkĩ mũndũ ambagĩinaga tondũ mũndũ ũcio tũtingĩraigĩrĩire mbeca oro ũguo bua na already ũrĩa tũrenda rĩ nĩ arauga ona arĩa angĩ maramwenda ndarĩ na bata nao rĩu koguo tũtingĩtĩkĩrwo advantage ndaigua tũtingĩtĩkĩrwo advantage ndaigua kĩoya irigi irigi moko ndamũnengera maũndũ nĩ mweri 17 rĩ ngagũkorora ithatũ ndagwatwe nawe na ndũkanagerie kuma tume kũ ndũkanagerie kuma hakuhĩ na niĩ wakorwo gwĩ sande ke twambe tũthiĩ tũmenye maũndũ ũrĩa maikarĩte mwena ũyũ kĩreka 8 Mugaru FM Sports News.